Vijana wetu weko huku, wengine walikuwa ni mambo mbaya, walikuwa ni wa Wengine wanaita jaba, wengine wana Wavotire kurugama na muguka hindi ria wavingitwe kuria mwena wa Mombasa. Governor Cecily Mbarire, our honorable, ni wavotire guka thokori cionthe iria ciendagua muguka be it Muraru kuria Meka akithi ciakago akithiuruka kuonthe agiacuaga andu ma muguka ati muguka ndukuvingwa na nukwika undu guonthe muguka ndukavingwe nundu ucio niguo utethagia ayuthi na andu monthe ma Mbeere South na Embu County at large. Nä tuonete ngavana akärete andå ma Djibouti agä muguka nginya å rä a wavingagwa kå thiä Mombasa akithie nginya Mombasa akivira atongoria nginya to the State House magatetere muguka ukivurwa na niwe mutongoria uria weka warugamire na andu ma Mbeere South makirira na Mbeere North. Ni murimi wa muguka na governor no arungamire na kavinda karia twamwendaga, kavinda karia twavuritwe mbara ya kuria Mombasa, kuria Kwale kaunti cia mwena ucio na muguka wi muvinge, lakini ni kwawezire gututeterera na muguka wetikirua.